UDA! UDA! Itora ria Rongai kaunti-ini ya Kajiado ni kuo mugithi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũhũrĩirwo cabi mbere ya ũhungurĩte matura ma Kware, Kiserian na Ngong'u. Akiuga aikia akura makiria ma 411 a kaunti ino, Ruto eranĩire ati angĩkaiyũkio ũtongoria mweri wa kanana agatigira wĩra wa mbere araruta ni kunyitirira onjoria biacara nini, na nikio ari na mũbango wa gwakĩra aikari a Rongai thoko ya ngorofa 2 niguo kumaninira thĩna wa mũhatikano na wakurĩrwo. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu hapa Rongai tutaweka mpango kila kaunti tujenge masoko ili wananchi wasiuze mali yao barabarani, mahali wanaumizwa na jua, wanahangaishwa na mvua na wanahangaishwa na maaskari. Na kuona thĩna wa mũhatikano wa ngari ũkoragwo ũgũmĩire aikari a mwena ũyũ na njĩra nene, atongoria aya maugĩte nĩ marĩ na mũbango wa kwandandũra barabara ĩrĩa yumaga mwena wa Bomas ĩgathiũrũrũka nginyagia Ngong'u. Tunajenga barabara leni 4 kutoka Bomas kuja hapa Rongai kwenda Kiserian kwenda Ngong irudi mpaka Karen. Ndio hii barabara yenu tuondoe msongamano wa magari, ndio kila mmoja wenu aende kazini, atafute biashara bila ya kukaa kwa jam kwa masaa 3-4 kwa sababu inatuletea hasara kubwa. Atongoria magĩthiĩ na mbere kũhũrĩra ndebe Ruto na mũtirithania wake Rigathi Gachagua nĩ maikĩtie eritana kũrĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka makĩmwĩra matikũmũkungĩria wara na koguo no athamĩre ngwatanĩro-inĩ ĩyo nĩguo marutithanie wĩra. Tunakushukuru ndugu Kalonzo kwa kujitoa kwa sarakasi na udanganyifu ya Raila Odinga na kutembea njia yako, na hiyo njia itakuleta kule sisi mahasla tuko, ili tuungane, tutembee pamoja, tuunde serikali moja ya kukomboa maisha ya Mkenya. Atongoria ya oho no mahinyĩrĩirie atĩ mena mũbango wa gũtindĩkĩrĩria mogarũrũku marĩa makũrehe ũguni wa kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ ya Akenya handũ ha gũthondekera anene iturwa cia wathani. Tumesema hivi, tunaanza kwa kubadilisha uchumi kwa kupanga mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nataka niulize watu wa Kiserian, ikiwa Weta baba wa Roma amehama, ikiwa Madividi amehama, ikiwa Kalonzo amehama, ikiwa Kingi amehama, sasa jiulize huyu jamaa wa kitandawili atapata wapi kura? Si alishindana na Uhuru Kenyatta, si alishindana na Mwai Kibaki, wote wakamweka yeye chini. Nyinyi watu ya Kiserian mkiangalia, kama alishindwa na wale, anawezana na huyu Wasora, anawezana na yeye. Temoko haja beno na kutoa Ruto kura. Magĩthiĩ na mbere kuha a Kenya itemi-inĩ rĩa kwĩbaibia gĩkabũ gĩa kura cia mũnini wa president, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza meranĩire atĩ nĩ marĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kwaũra a Kenya mũrigo wa thogora mũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũmagũmĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Kate Muthoni.